Akĩaria arĩ mwena wa Laikipia ya rũgongo, Warũgũrũ oigĩte andũ a mabũrũri mangĩ makoretwo makĩhũthĩra mathenya marĩa marĩ kuo watho-inĩ wa ũramati wa ciana gũthiĩ na ciana icio na thutha ũcio gũcihũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Watu ambao wako katika cartel ya kuangamiza watoto yetu wakikatakatwa sehemu zikiuzwa sehemu zingine za taifa hili ama katika international countries, we want to say it is unacceptable. We will not accept and we want issues to be looked into and our children to be protected. Cia ũteti wa mwaka wa 2022 oigĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩranyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa arutĩire mũkana atongoria a Rift Valley arĩa makoretwo makĩhurunja ndeto cia mũhuhu. Sasa hao watu kazi yao ni kuketi kwa mikahawa, wanasema ati sisi tunapiga Ruto, hatutaki Ruto. Nyinyi Dodo mumeletewa hii ugonjwa hapa, mnasimama na William Ruto ama mlipinduliwa na wakora? Ona kũrĩ ũguo, Warũgũrũ oigĩte kaunti ya Laikipia nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio mũno harĩ ũthii wa na mbere, kũrĩa eranĩire kũhũranĩra gĩcigo kĩu nginya gĩkũrĩkane ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.